Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩkũraihu na Nairobi mwena wa Macinarĩ Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ tũkũingĩra kwa ithe na nyina wa Njũgũna na ndĩramakora mahoreire oro gũkũ kwao. Kamenya aciari aya ona maikangĩtie matukũ no gweterera metereire mwana wao worire makĩria ya mĩaka 20 mĩthiru, Julius Njũgũna Kanyingĩ. Andũ ainoro mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mwana wakwa wĩtagwo Julius Njũgũna ũrĩa worire 1997, orire mwena wa Nairobi, na mbere ĩyo aikaraga Meru kũrĩa arutĩte mũtumia wake. Aruta mũtumia wake kuga agĩcoka agĩũka Nairobi, magĩcoka makĩhĩtania mũtumia ũcio wake. Mĩaka ĩyo 25 nĩtũgeretie kinya gwĩtahunjia tũkahoerwo. Ta mũtumia wakwa nĩ athiaga matega maingĩ mũno, kũrĩa gwathio agatega agĩtia mwana wake na mahoya. No tũtirĩ twaikara thĩ tukĩana twagomana ithuĩ andũ a nyũmba. Ũhoro ũcio tũkawarĩrĩria nĩtũgũcaria Njũgũna na tũtirĩ twafaulu. Ũhoro ũcio wakinya hau akaharagana, rĩu hau tũtimenyaga nĩkĩ. Nĩ mĩtũrĩre mĩritũ tondũ nĩ ũgwĩciria ũkorwo nĩ hinya ũkarigwo kaĩ gũikaraga atĩa, no tondũ wa kwĩhoka Ngai rĩ, no kamenya mĩaka ngiri he Ngai nĩ ta mũthenya ũmwe rĩ, Ngai nĩ agwĩka ũndũ na mwana witũ acoke mũciĩ. Angĩũka no tũkene mũno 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 mũno, tani no ngene mũno. Mwaka ũcio wa 1997 Njũgũna kũratuĩka nĩ arĩ na ngarari na famĩlĩ ya kũrĩa ahikanĩtie. Magĩcoka makĩhĩtania mũtumia ũcio wake. Nĩ acokire agĩcokia mũtumia ũcio wake Meru, na amũcokia Meru rĩ, rĩu agĩcoka Nairobi. Mekũu Meru marĩ na mwarĩ wa nyina, kũrĩrirwo ũũ witũ mwamũcokia arĩ mũrwaru, kwanyu mũkamũcaria mũmwake. Mũtumia ũrĩa wahikĩtio nĩ my brother arĩ Mũmĩrũ na nĩ arwarire ihinda na akĩhuana tarĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria, na rĩu gatainĩ kau ga gũtukanwo nĩ meciria nĩguo ecirĩtie mũmũrehe na gũkũ, no mũtumia akĩ-insist ainũkio kwao. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mamũinũkirie kwao na ndamũtwarire wiki ya mũtwarire mena sister yakwa, mathi makinya kuma kiuga ehe tuoka tondũ mũtumia wakwa nĩ arwarĩte kiasi ũguo, twakĩona tondũ nĩ akenda gũka mũciĩ tũmũrehe mũciĩ na nĩgetha tuone kana nĩ gũkĩhorera. Rĩu hau nĩguo aciari a mũirĩtu a mũtumia thutha my brother kuma nja merire my sister, nĩ mwega ĩ, nĩ agĩũke muoyo ĩ, no wanyu rĩ ona ndagacoka mũciĩ, nokora ndagacoka. Ciugo icio rĩu nĩ ciugo icio nĩcio itũrĩte niĩ cithiũrũkĩte meciria-inĩ makwa. Kuma ora na njĩra ĩna kĩriga atũire etereirwo. Nĩ mũnyinyi thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno itũ, nĩ ngoretwo mũno ngĩbuatĩrĩra ũhoro wa my brother, onokorwo athire ndĩ mũnini. Ihinda rĩu athiaga ndarĩ na mĩaka 7, nĩ ndirikanaga wega mũno, nĩ ndendete mũno gũthaka nake, manjwĩta Cikũ Kanini. Na kuma rĩrĩa athire nĩ ndũraga na kĩeha na ngĩũria mwana witũ kũrĩa athire, ngoragi ciana icio ingĩ citũ tũngĩciria atĩa nĩgetha tũhote kuona Njũgũna witũ, no niĩ nĩ njiguaga thĩinĩ wakwa Njũgũna witũ arĩ o muoyo. Nĩ tũgereire njĩra nyingĩ tu cia kũgeria kũmũhoera, kũgeria kũruta gĩcunjĩ nĩgetha igongona rĩkarutwo purpose rĩrĩ rĩake, no gũtirĩ ũndũ tũrĩ tũrona anja. Julius Njũgũna nĩ my brother na nĩ akĩũrire mwaka-inĩ wa 1997 na arĩ mũndũ mũirũ, mũndũ anyonete ũirũ wakwa nĩ ũrarĩ cembo we, ndarĩ mũndũ mũtungu, ndarĩ mũraihu, ona ngĩraiha no akinyire tani, na hihi mũndũ agĩthiĩ agatunguha na agakĩongerereka, no arĩ wa kamwĩrĩ gaceke hĩndĩ yoraga, ndarĩ mũndũ warĩ mũtungu. Nĩ ndarigwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere, tũtihĩtanĩtie nake, nĩ tũmwendete, ndarĩ kĩndũ ta mbere agĩũka kũgĩra mũtumia wake thibitarĩ, tondũ nĩ akomete Nairobi. Nĩ okire gũkũ mũciĩ o hĩndĩ 97 na ngĩendia mbũri yakwa, ngĩmũnengera ciringi 4,500, ngĩcoka ngĩmwĩra tondũ ici cia kũrĩa thibitarĩ rĩ, ndakuongera 500 ciaku cia tigiti. Ũguo
hatire kindu twarakananĩtie nake na kana tukerana ũndũ mũũru nake ona hanini. Rĩu no tũrĩrĩirie kũrĩa angĩoneka, rĩu Inooro no ĩtũteithie kwanĩrĩra kinya no ngoni mwena ũcio nderagwo wa Tanzania aroka no akĩoneke mĩena ĩyo. Marĩ na mwĩhoko no arĩcoka na mũciĩ ona angĩkorwo ndarĩ aiguĩka kũ kana kũ. Nĩ ruo tondũ nĩ ũgwĩciria ũkaga kũrĩa mahinda mangĩ ũkorwo nĩ hinya, rĩu ũgakĩrigwo nĩ atĩa wakĩra Ngai igũrũ rĩa macio mothe rĩ, no mũira wamo. Mwanake ndarĩ mũndũ mũũru tondũ nĩ njũĩ anake akwa othe nĩ njũĩ mwega na mũũru, arĩ wa mĩtugo mĩega na ndarĩ mũndũ mũkora ũrĩa ijana ithia mĩkora. Rĩu arutaga wĩra wa gwatũra mbaũ vagato, na wĩra ũcio mbere arĩ wa biacara, aicoka agĩtiga biacara akĩingĩra wĩra wa macini gwatũra mbaũ. Wĩra ũrĩa rĩu common arĩkanĩire naguo ona akĩrwo nĩ wari acio mathiĩ Tanzania nĩ moĩ nĩ mamuonete Nairobi ũrĩa atũraga mba, ũguo wĩra wake nĩ wa kĩbarua kĩa mbaũ. Akĩgwo niĩ njĩtĩkĩtie nĩ agacoka, na angĩrega gũcoka rĩ Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ, tondũ ongorwo nĩ akuire twendaga kũmenya atĩrĩ nĩ gũkua akuire kana arĩ o muoyo. No ithuĩ tũkĩona tuonaga arĩ muoyo. Ona harĩa arĩ rĩu arĩ nĩ gĩthagathagwo nakĩo gĩa kũinũka. Mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmĩtuanga yothe, tondũ nĩ njũĩ he mĩaka ngiri he Ngai nĩ ta mũthenya ũmwe. No mũthuri ũcio wa my sister rĩ, tondũ nĩwe marĩ close na brother ũcio wakwa na nĩwe maikara nake Meru rĩ, nĩ ndageria kũmũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũkĩũĩ Meru nĩwe maikara na my brother na kũu rĩ, no nginya kwa mũtumia kũrĩa kwarĩ rĩ, we nĩ ũrĩ wageria gũkĩũrĩrĩria. Nĩ njũragĩrĩra ndikĩenda akiuga nĩ acokire nakũ, ndacokire nakũ. Na rĩu twaĩ kũhe mũthuri ũcio wa my sister nĩwe nakũ na nĩ arakiuga ndoĩ na ndaraigua rĩ, ngĩrigwo rĩu nani ngwe ikinya thiĩ kũu njũrie ha na kũu nĩ ũthoni. Rĩu tũgĩikara ũguo. Ici nĩcio ciugo cia famĩlĩ ĩno kũrĩ Julius, ndũmĩrĩri ya kũmwetha mĩaka 25. Njũgũna, ndamũtaga Julius Njũgũna, ndakũhoya ũcoke mũciĩ harĩa hothe ũrĩ, ndakwĩra ũke na nĩgetha tũkorwo twĩ rũmwe na ariũ a nyũkwa othe, na nĩgetha tũnyitanĩre nawe maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ndakũhoya na kĩgĩrĩro kĩnene mũno, maitũguo atũraga na kĩrĩro gũkũ nĩ ũndũ waku, ona niĩ ngaga hinya nĩ ũndũ waku wa gũkũririkana. Niĩ ndiramaka nĩ mĩario ĩrĩa yaririo, tondũ Ngai nĩ abunjaga mĩario yothe yanario nĩ wanadamu, na ngetĩkia Njũgũna itue muona nĩ agũcoka. Julius Njũgũna, o harĩa ũrĩ nĩ tũrakũbatara ũcoke mũciĩ. Mĩaka ĩyo ti mĩaka mĩnini tũtũrĩte tũkũrĩrĩire, ciana cianyu itũraga ciũragia wathire kũ, nĩ tũngĩgũthaitha tũtigũthũire ũngĩona tũgĩgwetherera ũguo ithe. Coka tu baba witũ mũciĩ, ũka na nĩgetha ũtũgirie maithori na tũcoke gũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Julius Njũgũna Kanyingĩ kuma mwena wa Macinarĩ, Kĩbĩbĩri, Nyandarua, mĩaka 25 ndũrĩ wamenyekana na kũrĩa wathire. Ũngĩtara wega mĩaka 25 mwana nĩ egũciarwo, athome na angĩ nginya mambĩrĩrie family, we ndũrĩ wamenyekana nĩ atĩa gwathire na mbere. Aciari aku matũire na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania mĩaka 25 mwana witũ athire kũ. Rĩu nĩ matwĩtĩte gũkũ kwanyu na nĩgetha tũkũrie na tũgũkinyĩrie kĩũria kĩu na we wĩyumĩrie na nĩgetha ngoro cia andũ aya cihone. Julius Njũgũna Kanyingĩ, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.